kaida o kanini tukeherera andu angi magoka koguo neke twinyihie mbere ya muingi na twinyihie mbere ya Ngai tureni makofi Kamaru ni mataro macio motongoria hena atakwa ndona Dr. Joka Dr. Joka from far gwiciria ni angioka wageithanie na ndiwe kana hena athuri angi angioka ageithanie nao kamwira riu tuingi tuinirwo ni Ben Githae please karibu na karibu ya acio the boke tena whiskim tena just 1 minute andu amburaga muriega ringi ona nie ndi mwega njitagwo Nyamu wa Njoka gwa kahinda gaka ni nie Karathi murugamiriri wa ndundu ya andu megatu a bururi wa Murang'a na turari na mucemanio kiumia githiru na turera gavana ati niundu wa wira uria mwega araruta thiini wa kaunti ya Murang'a ithuĩ ta athuri acio ndundu ya athuri acio megatu ni tukumunyita mbaru na ni tukumunyitĩrĩra nigetha wonio uria enaguo wa kaunti ya Murang'a ukinyanire tondu woni ucio wakinyanira ithuothe andu a Murang'a ni tukuona matunda ma wira uria araruta na koguo gavana uthie na mbere no rutire andu wira tumure makofi Murang'a hoye wapi nduru ya gavana kai goko mutaugagira gavana ngemi cia gavana rũinĩ rwa mbere rwĩkũ rwa kerĩ rwĩkũ rwa gatatũ rwĩkũ rwa kana na rwa gatano geithia mũndũ high five mwĩra nĩ wageithio nĩ mpendwa hĩũra rũhĩ rwa igũrũ ũguo na ugĩrĩria
Wapi mikono juu?